Ũkũria wa mataũni kũhĩtũkĩra waki wa manyũmba ta maya ũkuona thutha wakwa ũthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria andũ aingĩ gũthama icagi-inĩ na magoka thĩinĩ wa mataũni, naho nayo mĩgũnda thĩinĩ wa mataũni ĩgathiĩ na mbere na gũkundera. Karibu tũmũrĩke mawega na moritũ ma gũthama icagi-inĩ na kũingĩra thĩinĩ wa mataũni. Kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Thogora wa mĩgũnda mataũni-inĩ wambatĩrĩte na makĩria ma gĩcunjĩ gĩa 14.5 harĩ igana kwa ihinda rĩa mĩaka 10 mĩthiru. Ũndũ ũyũ ũcangĩirwo nĩ kuongerereka kwa andũ arĩa marathama icagi-inĩ nginyagia mataũni-inĩ. Ũndũ wa mbere, urbanization nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno moime gĩcagi, amwe makareho nĩ ũndũ wa the new white collar jobs kana mawĩra marĩa makreatĩtwo nĩ new industries iria ciũkĩte. Traditionally kana tene andũ farming was almost the only thing. Rĩu andũ nĩ maikaraga gĩcagi as a family, ũkona nĩ kũrĩma mararĩma. Ta rĩu area cia Mount Kenya andũ nĩ marĩ na kahũa na macani, ũkona nĩ marahota gũthondeka mbeca cia kũigana kũrĩha bithi, gũthomithia ciana, kũrera, ũguo matiarĩ na need ya kumĩra taũni. Rĩu o ũrĩa andũ mathiĩte magĩthomaga gũgoka other industries ta rĩu cia IT, technology, andũ magabocwo gũthama gĩcagi moke taũni tondũ ndũngĩkĩhota kũruta wĩra taũni ũkiumaga gĩcagi. Nĩ ũndũ rĩu wa upsurge ĩyo ya andũ gũka taũni, gũgakĩbatarania nyũmba cia gũikara, na andũ arĩa mena mĩgũnda tondũ ya demand makanjia amwe makaremwo nĩ gwaka magabocwo kwendia. Rĩu nĩ ũndũ wa demand nyingĩ mĩgũnda ĩkagĩa goro. Na kuongerereka kwa andũ mataũni-inĩ no gũteithĩtie harĩ kuongerera mĩeke ya mawĩra na mũno makĩria sector-inĩ ya ũrĩmi. Barabara nĩ irehaga a lot of development tondũ andũ nĩ mekũhota gũikara further if there is no mahote go travel kana reri like the way we did the SGR. Nĩ ũkona andũ nĩ marathiĩ gũikara kũnene tondũ nĩ mekũhota go access wĩra-inĩ kũrĩa marutaga. Urbanization per se nĩ kũrehe andũ hakuhĩ, kũrehe andũ hamwe. Rĩu an area tuge traditionally mũgũnda wa eka ĩmwe no ũkorwo nĩ wa family ĩmwe, ũguo no ũkorwo na mũtumia ũmwe na mũthee wake na twana. Today 1 acre in Kiambu yagayanio into aids, kaithi kamwe no kahosti family ĩyo tũkwaragia initially ĩrarĩ eka-inĩ ĩmwe. Koguo in that 1 acre nĩ gũkora kwĩna andũ population ya andũ ta 30. That population ma occupy mũgũnda initially ũrarĩmagwo mbembe na mboco, mboga. So andũ acio no marabatara kũrĩa. Koguo nĩ ma create opportunity ya mwendia duka ya kwendia cereals, nĩ ya create opportunity ya mũrĩmi wĩ kũrĩa Nyandarũa ahande mbembe, nĩ ya create opportunity ya mũndũ wĩ Naivasha ahande thũkũma arehe, nĩ ya create opportunity ya mũndũ wĩ Kĩrĩnyaga ahande nyanya arehe. Koguo urbanization nĩ created a lot of opportunities for making livelihoods. Nĩyo mĩgũnda ĩrĩa yatigwo kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa tũrakiuma kana kũrĩa guothe mũndũ arauma thĩinĩ wa taũni, ũhoro wayo atĩa? Andũ no meyũrie kana ĩgĩikare idle ĩtekũhũthĩka. No nyende wĩre andũ aitũ nĩ atĩa mũndũ abataire kana mũgũnda ũcio watigwo kũrĩa gĩcagi ũtekũhũthĩka? Mũgũnda wothe idle, I think even there is a policy thirikari-inĩ ya kuga nĩ mekũ-enforce andũ kũ-utilize mĩgũnda yothe idle kana ma-confiscate. So I think if we go that way, nĩ tũkũ-encourage mũndũ wĩna mũgũnda gĩcagi kana wĩna plot Nairobi amĩeherie haha ha idleness. Akorwo nĩ mũgũnda ũrĩme, ũhande mbembe kana mboco kana kahũa na macani, avocado, macadamia, nĩgetha mũgũnda ũcio wanjie kũ-generate some income. Ũkĩinũka wathiĩ gĩcagi ũgacoka na some money. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wahota gũteithia, nĩ weteithia income yaku nĩ yongerereka, nĩ wateithia society, nĩ wa feed as opposed gũikara na mũgũnda ugage tu wĩna mũgũnda eka 10. Akorwo wĩna broti taũni, na nĩ twendete tũburoti mũno especially Agĩkũyũ,
it is no longer important kuga wina broti 10 aikorwo gutiri ona imwe irakuhe income. Koguo in my opinion, na no ngorwo ndi wrong, inge advice mundu wina broti 3 endie kamwe ake ici igiri nigetha kuma umuthi anjie kuona some income. Rĩrĩa twacokanĩrĩra ithuothe thĩinĩ wa mataũni na mĩgũnda nĩ nyihire tondũ rĩrakĩongerereka na no tũroka ũhoro wĩgiĩ wĩici wa mĩgũnda naguo na andũ kwenderio broti ĩmwe maita matatũ, of course nĩ ũroka ũkaingĩha, nĩ atĩa tũgwĩka? Conmanship nĩ area ĩmwe ĩtwaranaga na development. O ũrĩa area fulani ĩrakũra noguo kũgĩaga na andũ marenda kũmĩ manipulate nigetha for their personal gain, selfish personal gain. Mĩgũnda na andũ aingĩ mũno especially aciari aitũ arĩa me gĩcagi na our elder brothers nĩ metigĩrĩte mũno gũka taũni kũgũra kĩndũ ta broti tondũ nĩ maiguaga ũrĩa gũtunyanagwo. Koguo nĩ ekwenda a little investment ya gwĩka kĩndũ twĩtaga due diligence kana gũtuĩria wega, ũhũthĩre the relevant professionals, akorwo nĩ wakiri, surveyors, make sure that mũgũnda ũrĩa ũrenderio rĩ hena kĩndũ gĩtagwo green card, nĩ source document ya title icio, so ũbuate through the lawyer na andũ acio rĩu professionals mabuate process iyo mamenye mũgũnda ũyũ woimĩte kũ na ũkĩte atĩa ũgakinya haha na ũrendio atĩa na ũrĩa ũrendia rĩ nĩwe mwene, tondũ rĩu wahota gũkĩhũthĩra mbia ciaku ũcoke ũkorwo ndũrĩ na mũgũnda. Right, thank you mũno Mike, nĩ watwĩra wega na nĩ wega mũndũ arore ũtanathama ũgĩũka ndũkae kwenderio kaburoti warĩkia gwaka rĩu ningĩ o rĩrĩ warĩkia kũhũthĩra mbeca ciaku ciothe ocha kamomorwo. Rĩu ngũthiĩ break oro hanini tu nĩ ndĩroka rĩrĩ handũ thiĩte ndĩragĩcoka.